Amen. Ngai akurathime muno nĩ tondũ wa kũhũra. Ndakuoera ona okorwo tũrĩ live. Nĩ ndakuoera. Wetagwo Pastor Wachira wa Mwĩgitio. Njeru nĩ mũrata wake wa kũu. Nĩ yetagwo Pastor Wachira, Charles Wachira, na Njeru nĩ mũrata wakwa muno muno. Amen. Na wiki nĩ tũrarĩkia Njeru gũtigana ngamũtũmĩra 10,000 agũre ndawa. Thank you. Bacio mothe araria nĩ mama tondũ nĩ aracite na nĩ kaũndũ kau. Na mũnjĩtĩkĩrie nyume harĩa ndĩrauma nĩ ngũtũma 40,000. Ngiri mĩrongo ĩna. Ngai arokũrathima mũno. Ngai arokũrathima mũno Pastor Wachira. Ũcio nĩ Pastor Wachira wa kanitha wa JCM kũrĩa Seattle. Ngai arokũrathima mũno Wachira witũ. Ngũtũma 40,000. Thank you. Na mũhoere Njeru Njeru nĩ kĩheo kĩnene mũno tũtingĩenda athiĩ kũndũ. Tũkũmũhoera mũno. Thank you mũno. Thank you. Ngai akũrathime. Thank you. Karago Esther nĩ atũtũmĩra 3,000. Esther. Esther. Thank you. Nĩ boss witũ. Nĩ boss witũ. Ngai aromũrathima mũno Esther. Ona rĩu nimero gĩa roga nĩ aratũma na ngera 10,000. Mũtungatĩri Mĩrũgĩ. Ngai aromũrathima mũno. Na andũ nĩ mareterera thimũ ĩno yakwa ĩkorwo ĩ guoko. Ũguo rĩrĩa ndima live. Nĩ ndĩna andũ maigana na marenda gũkĩnjarĩria. Very true. Tondũ we need to. Nĩ ndona na mũrata witũ wĩtagwo Josephine. Nĩ fine. Wale wa US. Nĩ atũma thimũ-inĩ ĩno ya Njeru 16,000. Wow, Ngai aromũrathima. 16,000. God bless you. Na andũ nĩ marerutĩra na wendo mũno Njeru. Na ngwenda ũmenye ũguo ũrona andũ makĩrutĩra na wendo nĩguo hotani wĩ mũnene. Ona mbigo wanjihia mũrata witũ warĩ gũkũ Kenya ũrĩa wa Kĩgoco. Nĩ athire US nĩ atũma 5,000 thimũ-inĩ. Arathimwo mũno ambai wanjihia harĩa God bless you. Nĩ manatũma WhatsApp-inĩ citũ mũndũ agaconfirm. Mũrata wakwa wĩtagwo Dama. Wa Dama Mobile Spares. Our boss. Nake nĩ andũmĩra 50,000. Dama nĩ andũmĩra 50,000. Na nĩ atũheire page Matthew. Dama Ngai arokũrathima mũno. 50,000 nĩ kwĩrutĩra kũnene. Nĩ kwĩrutĩra kũnene. Na Njeru waigua ngĩkwĩra nĩ ũgũthiĩ India next week. Ũgetĩkia. Rĩu ndũkagĩe nganja hĩndĩ ĩngĩ. Roho rĩa ũngĩũka gũkwĩra atĩ ndũgũthiĩ ũngĩona Dama hutĩtio nĩ Ngai agagũtũmĩra 50,000. Ũngĩnyita tu andũ 60 mahana take makũhe 50-50. Ona witũ ndũngĩetha mbeca ingĩ tondũ nĩ ciaigana. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrona Catherine Mbaki nĩ akũndũmĩire 500. Hena mũndũ ũngĩ Esther Wagurarĩ atũmĩte thimũ-inĩ yakwa 3,000. Cie thimũ-inĩ ĩno yakwa. Na Helen Kuria onake US andũmĩra ciringi 2,500 thimũ-inĩ yakwa. Samuel Buru US andũmĩra 5,000 o thimũ-inĩ ĩno yakwa. Na njuge Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. Icio nĩcio mbeca iria andũmĩirwo. May God bless you. Thiĩ na mbere na kũheana namba ya Njeru ya 0725 322 726. 0725 322 726. Ngai aromũrathima mũno. Njeru ndakũhota kuoya thimũ yaku thaa ici. Na mwĩtĩkie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Thimũ ĩno ya Njeru. Thimũ ĩno ya Njeru thaa ici ĩna 440. Twerekeire half a million yake. Thimũ-inĩ yake twerekeire half a million. Hallelujah. Koguo ona thaa ici no ngwĩre ũthamie 250 wambe ũtũme thimũ-inĩ ya mũtumia nĩgetha ona harĩ mũrata ũngĩ wakwa wandũmĩra wĩtagwo na nĩ tũmũrutĩire wĩra nawe mũno. Nĩ tũthiaga na Njeru wĩra kũndũ kũingĩ. Hena mũrata wakwa wandũmĩra ciringi 10,000. Karagwa botige. It's okay. Jikare harĩ wandandaya. Harĩ mũrata wakwa wandũmĩra ciringi 10,000. Etagwo Kĩarie wa Uwezo. Kĩarie wa Uwezo. Onake nĩ atũma thimũ-inĩ yakwa. He mũndũ wĩ haha ũrahũrĩra thimũ Karagũ. Etagwo Nexus. Nexus.
How are you, sir? Wega ni ndona support yaku ni aja ruthiga. Tiro tukitugika. Ati Jero motuganite nake? Tutugate nake kinywa kihana title deeds. Na ni muthuri mwega. Ndona ni muikira live. Twi live. Imite na gukirenyaga. Niguo. Ndagwa kire kihore. Mwabe mwamukire kio. Thank you Nexus. Tusoka tumusupport. Asante sana. Thank you muno. Ni atuhe girigire. Thank you. Ngai aromuradhima. God bless you Nexus. Thank you. Thank you nigo support Jero. He message kara guingienda guthoma ndikamirugirire. Ya evangelist wa Moyo. Akoragwo ri evangelist wa kanitha wa PCA. Kuria Kitengela. Na ndimwe miaka mingi muno emurwaru. Aranjira atiriri. Umiriria Jero umwire nie yari stage 3. Aggressive mastectomy was done. Healed completely. There is God in heaven. Akone we evangelist wa Moyo kuria Kitengela. Nie ndimwe kanitha wao wa mabati. Ugo tira. Andu mathia ru PCA yo hau inene. Na hindi yo ndamwe, I think it was the late 2019 or something. Na ni ahonire. Ajira ru Jero umiririe Ngai nyagukuhonia. Amen. Thank you evangelist wa Moyo. Francis Wakuku. Ona kene atuma thimu-ini yakwa ciringi 2,000. Wow. Ngai arokurathima muno Francis. Rathimo Francis. Ndona na murata witu wi haha witagwo Jeremy Damaris. Kuma kuria. Na ni murata wa Jeru muno. Ano murata wa Charity. Ni bozi ya Charity. Okiria wina kio muturauga umuthi turanyitirira Jeru na turetikia Ngai ati next week ni ugukorwo ugithie bururi wa India na uthondekwo ikurutwo yothe na ndigacoka hindi ingi ndigacoka nuna kahigaka gaka ugakamukira gwaku gaka kanini gaka Ngai arakuheire gaka ugakamukira gwaku gaka goka gukuonia ciana ciako gaka. Amen. Ondu Ngai witu ni ekaga maundu manene. Ngai tukageria gukua ngoro. Oh yes. Oigwa tugukua ngoro ukarora aria mwinao ukamenya matirakua ngoro. Mwana witu ndugetikire ndaguthaitha. Koguo mawira maya ni marangenia. He mwiritu murata wakwa witagwo Zaweria kuma Ruiru. Aranjira Jero ni arahona. My brother had stage 4 cancer na alipona. Tondu hatiri undu munene hari Ngai. Amen. Ask medics. We say our own language and leave everything to God. Or use medics. Use medics. Uacio tu mahuthire no ithu tuthi na mbere gwitikia Ngai. Thank you Saveria. Ngai witu akurathime. Na ndona murata witu witagwo mundu witagwo Ndung'unyero ni atucira broadcast ino Ngai witu aromurathima muno. Amen. Turaiga umuthi ni utuko wa kurugama na muini witu tukiugaga atiriri gutire na thina uria thi iroiga uria ndagitari maroiga ithuĩ tureterire riboti ya Ngai. Hallelujah. Na nitũĩ ati ni gucenjia tondu watha cia Ngai ndio kana no wacenjia mbeca Herere. Murata witu. ni cioka Murata witu wa kuria kwa Bishop Mwai. Kuria Jesus Wina witagwo Shikunyaga. Sorry kegororerio mwana witu pole. Witagwo Shikunyaga. Endagia cuma cia ngari kuria Grogon. Na ni atwikire ciringi 2,000 na ikia thimu-ini yakwa. Ngai akurathime. Na no tugwikinyira taito nginya Bishop Mwai mundu gikoni aratwirorera na no ahote gukinyirwo na Bishop Mwai ni amwire murata wake ni arabatara uteithio wa naihenya tondu riu haria tukinyite turabatara uteithio wa rataitwo nigetha tunyitane hamwe tuigue ati muthenya ta wa Tuesday kana Wednesday mundu gwitwo Njeru ndege-ini athiite niguo ona ndona murata witu witagwo Kisia wa Kariuki ni atuma 10,000 kugerera Brandon. Wow. Kugerera Brandon wa event Brandon Karaja na andu ayo othe marauga atiriri Njeru ni ukuhona. Joseph Joroge nake AUS atuma thimu-ini yakwa ciringi 5,000. Mwana witu gitito turathie wega no turathie wega ndirenda thimu ya Njeru ithamio bia nigetha tuthie na mbere na gutuma na Ngai witu ni akumurathima muno Ngai aromwika wega na muthenya wa Tuesday aini othe na mafans nigo tugire twacemania haria Bruce Prince ni ya confirm ati Tuesday hwaini ni tugacemania hau nigetha tuhoe Bishop ni tukathaitha Ngai na ni tukwira Ngai atiriri
ona ngĩkorwo nĩ tũkwĩhĩtie mwathani tũrekere tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra maraka kana tiguo tondũ tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ kũhenania tũkũhena na tũmũtue wa maheni na ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ mwathani arogocwo mũtumia wa mũtungatĩri atĩ ũhoro wa ma ndũngĩkorwo thĩinĩ witũ rĩu koguo ithuĩ nĩ tumbũraga atĩ tũrĩ ehia no tha cia Ngai nĩcio itũtũragia o kĩrĩa mũndũ enakĩo namba ya thimũ ĩ hau ya 0725 322 726. Aya, huyo ni Bishop Jane King'ori. Bishop. Wale Amen. Poleni sana. Nitaigua na nidona. Na nitaikiagirira noro thimu yaku. Thank you. Na wire ndungate yake yubiririe. Na nitukumwena muramita wira mwega. Amen. Kirikana nikuikia thimu ya Ann. Yes. Amen. God bless you. Amen. Thank you. Asante. Karibu sana Brandon. Thank you Brandon. Brandon ni onake nĩ oka na Bishop nake Ngai aromũrathima mũno Bishop Jane wa King'ori. Yes. He marata wakwa wa kuma kũrĩa US wĩtagwo Alice nĩ atũma ciringi 2,000 kũgerera thimũ yakwa na ndina mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Nairobi Outpatient Girls na mũthuri wake etagwo Grace Wangari wa Mirugi sure na mũthuri wake ũgwĩtwo Reverend Mirugi nĩ matuongerera ciringi 10,000 nĩ makũheanĩte mbeca ingĩ mũthenya nĩ matuongerera ciringi 10,000. Thank you. Wow. God bless you Reverend. Na rathime mũciĩ wao. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ wandũmĩra thimũ-inĩ yakwa wĩtagwo Rusi wa Kamau andũmĩra ciringi 3,000 ndona ũngĩ wandũma thimũ-inĩ yakwa wĩtagwo Peter Mungai atũma ciringi 1,500. Wow. Mũrata wakwa wĩtagwo Senator Koge Investor Senator ndũkĩreke onake tũkĩmũhũrĩre Bishop atũma ciake 5,000 Ngai aromũrathima mũno. Twacamũkĩra Bishop Jane King'ori, the Lord bless you. He mũndũ wĩ haha wĩtagwo Teresia Kamau na ndahũra thimũ yake ndona arutaga wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩnĩ na kũu mwathani ndĩrakora nĩ wa Nexus bado nĩ wa Nexus nĩ atũma ciringi 1,000 nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Brandon wa Karanja, asante kwa kukuja. Thank you muno Senator nĩ tondũ wa support yaku. Ĩna ũhoro mũnene. Nyingĩ. Thank you. Thimũ yaku nĩ ĩraingĩra mbeca. Tondũ mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo ũyũ wĩtagwo Mary thikĩrĩria my friend mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Mary Waigwa Ore Jesus wina. Ucio reka nĩ David.